Kũrũmĩrĩra mĩtino ĩtatũ ya mĩaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, ciana ithatũ nĩ ikuĩte gũkũ ũmwe akĩgurara makĩria. Mama moja ambaye ni mama wa watoto wawili aliwasha watoto sababu anauza kahawa pale Wangige Market. Wakati alikuwa shughuli zake za kuuza kahawa, ndio moto ikatokezea kwa nyumba, na kwa hiyo kisa tulipoteza mtoto mmoja, yule mwingine akaumia sana akapelekwa hospitali. Ya pili tulikuwa na moto ingine hapa karibu Kanyariri na ni nyumba moja ambayo ilichomeka na moto. Hiyo hakuna mtu alipoteza maisha yake, lakini nyumba yote iliisha, na hiyo tunashuku kwamba ni mtungi ya gesi ambayo ililipuka. Mũtino-inĩ wa mbere, nyũmba igĩrĩ cia mabati nĩ ihĩte itũra-inĩ rĩa Ũthĩrũ kũrĩa ciana igĩrĩ ihĩte na gũkua gũkũ indo cia makiri ma mbeca igĩthũkangio nĩ mwaki ũyũ. Na wakati baada ya kuzima hiyo moto ndio baadaye tukapata watoto wakiwa ndani, wawili wakiwa wamechomekea ndani. Kũrerĩkana ciana ici cierĩ irarĩ nyũmba ĩrĩa ĩrariganĩtie na nyũmba ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩkuo mwaki ũratuthũkire. Tukihoreria mwaki rĩ, tutiramenya nyũmba ĩyo ĩna ciana, nĩguo tũrekirie atĩ tũra tũrĩ community tũrateithĩrĩirie na tũrateithĩrĩrio nĩ maĩ maya ma nĩ ma mũndũ project ĩno enjete, nĩ ũndũ ona kĩrĩa rĩ, ona fire brigade rĩ, tũiguaga Dagoretti nĩ kũrĩ no naiguo matinakinya. Kũngĩ nakuo itũra-inĩ rĩa Wangigĩ Kabete, mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩaka 9 nĩ ahĩte na gũkua gũkũ mwarĩ wa nyina wa mĩaka 2.5 akĩgurara ũru rĩrĩa nyũmba yao ĩragwatire mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ciarĩ ciana igĩrĩ, kamwe kanene kahĩĩ ka mĩaka 4 na kau kangĩ ta mĩaka 2 na ũndũ karĩ kairĩtu. Kairĩtu nĩ karathirire hau hau, kahĩĩ nĩ twaiguire nĩ karatwarwo thibitarĩ wa Ngigĩ no tũtirĩ tũramenya ũhoro wako, tũtirĩ tũranyita riboti yako. Kũrerĩkana nyina wa ciana ici aratigĩte amahingĩra nyũmba nĩguo athiĩ wĩra-inĩ wake ũtukũ, gũkĩrĩkana mwaki ũyũ ũraumanire na thagiri ĩratigĩtwo na mwaki. Arĩkia kũruga rĩ, atigire mwaki ũcio hau na araigĩra maĩ. Mwaki ũcio nĩguo ũrasababishire, na tondũ nĩ arĩ kahĩĩ rĩ, kahĩĩ kau ndona tarĩ ko karagwatirie mwaki ũcio kuma jiko-inĩ ĩrĩa, tondũ jiko ĩyo nĩ yatigĩtwo ĩ on. Arĩa mariganĩtie makiuga nyina wa ciana ici ti rĩa mbere gũtiga ahingĩrĩte ciana nyũmba na gũkaumĩra mũtino wa mwaki, gũkũ makiuga mararemirwo nĩ kũhoria na gũthara ciana ici kumana na thitima kũhutania na mabati ma nyũmba ciao, ũguo nao makĩremwo nĩ kũhingũra thutha wa kũigua mbu. Irio nĩcio ciatigĩtwo riko agathiĩ wa Ngigĩ, irio cigĩcura ngasi ikĩambia gũtoga, nĩ gũteithio ciana icio ciateithirio, no kerwo ndonire tarĩ ũndũ, ona rĩa kerĩ nĩ oirwo nĩ caretaker, tiga kũingĩra ciana ici nja tondũ nĩ ndahoria ngasi, bado akiuga nĩ aigua, rĩu nĩ rĩa gatatũ gũtiga ciana na jiko ĩ on arĩkĩtie kũruga mandathi na kahũa. Si mara ya kwanza, si ya pili, nasikia amekatazwa mpaka na caretaker wa hii plot na change. Kũngĩ nakuo itũra-inĩ rĩa Mũthũre o gũkũ Kabete, nyũmba ya rumu ithano ĩkĩhĩa thutha wa mwene nyũmba ĩno kũremwo nĩ kũhoria riko rĩa ngasi ĩrĩa ĩracokire gũtuthũka na mwaki gũtamba, na ngari ya thima mwaki ĩgĩgacoka gũkinya, mũingĩ nĩ ũrahotete kũhoria mwaki no matinahota gũthara kĩndũ ona kĩ. Nyũmba ĩrarĩ ya rumu ithano no tũtinahota gũthara ona kĩ tondũ mwaki ũrarĩ mũnene ũratũkĩria, although firefighters nĩ maracokire maroka o magĩũka already marokire kũhoria rĩu gũkũ. Mĩtino ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi wa Kabete Joseph Mũriũki, ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kwĩmenyerera na akiuga obithaa a ũthuthuria nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Uchunguzi inaendelea, watu ya DCI wamechukua hatua. Hata saa hii tulikuwa kwa ofisi na tulikuwa na wao, wameenda kuchukua samples zile watapata kwa hiyo scenes, ndio tupate kiini cha hiyo moto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.